Arĩkia kũmathambia nyarĩrĩ na kwĩhumba nguo ciake na gũcoka gũikara metha-inĩ akĩmera atĩrĩ, nĩ mwamenya ũguo ndĩmwĩkĩte? Mũnjĩtaga mũrutani no mũkanjĩta mwathani, na nĩ wega mũkiuga ũguo amu nĩguo ndĩ. Na rĩrĩ, niĩ mwathani, niĩ mũrutani, ndagĩkorwo thambĩtie nyarĩrĩ cianyu-rĩ, nĩ mwagĩrĩirwo na inyuĩ mũthambanagie nyarĩrĩ inyuĩ ene, amu nĩ kũmuonereria ndamuonereria, nĩgetha na inyuĩ mwĩkage ũguo ndĩmwĩkĩte. Ndamwĩra atĩrĩ o mauma, ngombo ti nene kwĩ mũmĩathi, no mũtũmwo ti mũnene kwĩ mũtũmi. Akorwo nĩ mwĩ ũguo, gũkena nĩ inyuĩ mwagĩtuĩka nĩguo mũrĩkaga. Mwathani arogocwo. Tũhoe. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe tondũ wa wega na ũtugi waku. Tũgũcokeria ngatho Mwathani tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Ngai. Ĩtĩkĩra rĩu gũtwarĩria na ũtũrathime, nĩgetha Mwathani tume gĩikaro gĩkĩ tũrathimĩtwo nĩwe, o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Noguo nĩguo Ngai witũ atariĩ. We nĩ mwĩhokeku, we nĩ mũigua tha, nĩ Ngai ũtwĩciragia meciria ma wega. Na kwa ũndũ ũcio hũkĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtie ũmũgeithie ũmwĩre Jesu nĩ akwendete. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya. Nyambe ngwete marĩtwa, njĩtagwo Mũngai Paul na Wahinga, na Jesu nĩ Mwathani na Mũhonokia wa muoyo wakwa. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhe mweke kiumia kĩa mbere kĩa February, na nĩgetha tũgayane kiugo gĩake, na ngacokeria Wairia Dean ngatho nĩ tondũ ona wa kũnjĩtĩkĩria nĩgetha njũke tũgayane kiugo kĩa Mwathani. Thimu ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa diocese ĩraria ũhoro wa ũtungata na ũhoro wa kwĩgwatĩra. Ngwĩciria nĩ mũrona twĩna thimu ĩyo harĩa nĩ ĩtarĩrĩtie wega atĩ ũyũ nĩ mwaka witũ wa kwĩgwatĩra na gũtungatanĩra. Mwathani arogocwo. The year of ownership and servanthood. Na tũrĩa tũthomeirwo thĩinĩ wa kiugo thĩinĩ wa Johana 13, nĩkĩo ngũhũthĩra, no thimu itũ ĩroima thĩinĩ wa Ephesians 2 mũhari ũcio wa 19. Kiugo kĩrĩa tũthomeirwo gĩkwaragia ũhoro wa Jesu rĩrĩa athambirie arutwo ake nyarĩrĩ. Na nĩ tũĩ rũgano rũu wega ũrĩa Jesu enyihirie na akĩenda kũruta arutwo ake na njĩra ya mwanya mũno. Ũngĩthoma kiugo thĩinĩ wa Mariko 10 mũhari wa 10, Mariko 10, Mariko 10, kende mĩrore ũrĩa yandĩkĩtwo na Gĩkũyũ tondũ nyandĩkĩte haha na Gĩthũngũ. Mariko 10 mũrango ũcio mũhari wa 43, ũngĩrutia harĩa 43 nginya 45 ĩrauga atĩrĩrĩ. Mũhari wa 43, nake Jesu akĩmeta akĩmera atĩrĩ, nĩ mwĩ atĩ arĩa meragwo nĩ athamaki kwa andũ a ndũrĩrĩ nĩ metũgagĩria igũrũ rĩao, na anene ao nĩ maathaga. No ti ũguo gatagatĩ-inĩ kanyu, no rĩrĩ, ũrĩa ũkwenda gũtuĩka mũnene thĩinĩ wanyu nĩ atuĩke ndungata yanyu, na ũrĩa ũngĩenda gũtuĩka wa mbere thĩinĩ wanyu nĩ atuĩke o ngombo yanyu inyuothe. Tondũ ti itherũ mũrũ wa mũndũ ndokire gũtungatĩrwo, no atungatanĩre na arute muoyo wake ũtuĩke wa gũkũũra andũ aingĩ. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa gũtungatanĩra kana servanthood, tũraria ũhoro wa kwĩheana nĩgetha ũtue itua rĩa kũnyitĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na Jesu nĩ arutanire na ciugo icio akĩonania we ndokire gũtungatĩrwo, no okire gũtungatanĩra. Akĩrutana akiuga atĩ mũndũ wothe ũrenda gũtuĩka ndungata no mũhaka aheane service kũrĩ andũ arĩa angĩ, aim yake ĩkorwo nĩ gũtungatĩra andũ arĩa angĩ. Akĩmatarĩria akĩmera mũndũ wothe
wĩrutĩire gũtuĩka ndungata erutagira kuma ngoro yake thĩinĩ na ndeyambararagia, no eheanaga nĩgetha ahingie uge wa Ngai. Ũhoro wa gũtungatanĩra nĩ ũhoro wa kũrora mũndũ ũcio ũngĩ, nĩ ũhoro wa kũnyitĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ na kũmũteithĩrĩria maũndũ matiganĩte. Twĩthoma thĩinĩ wa Thimo 11 mũhari wa 25 nĩyo ĩtagwo Proverbs 11 and verse 25, kĩo kĩa Ngai kiugaga atĩ mũndũ wothe mũtugi nĩ arĩtheremaga, nake ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ-rĩ, we mwene nĩ ageka atĩa? Nĩ agakundio. He who refreshes others will himself be refreshed. Iyo ĩratuonia ũhoro wa andũ arĩa meciragia andũ arĩa angĩ maũndũ ma wega. Thimo ĩyo 11 mũhari wa 25 ĩkoiga mũndũ ũcio mũtugi, mũndũ ũcio wĩciragia andũ arĩa angĩ wega, mũndũ ũcio ũnyitanagĩra na andũ arĩa angĩ rĩrĩa mekũrĩra kana megũkena, mũndũ ũcio wĩharagĩria gũthiĩ an extra mile kana akeitũrũra nĩgetha ateithĩrĩrie necirie mũndũ ũrĩa ũngĩ, ũcio nake ihinda rĩake nĩrĩgakinya nake atuĩke wa gũteithĩrĩrio. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Filipi 2 mũhari ũcio wa 5 nginya 11, ũthiĩ thomete tũcunjĩ tũtiganĩte nĩgetha tũnyitithanie kiugo gĩkĩ nginya kĩingĩre. Ĩroiga atĩrĩ mũhari wa 5, gĩagai na ngoro o ta ĩrĩa ya Kristo Jesu, weri ona aikarĩte ahanaine na Ngai, ndonire atĩ kũiganana na Ngai nĩ ũndũ wa gũkumbatĩrio, no gwĩcuma ecumire, agĩikara ahanaine na ngombo, agĩtuĩka wa kũhananio na andũ a gũkũ thĩ, nake agĩkorwo ahana ta mũndũ-rĩ, akĩnyihia we mwene, agĩathĩka o nginya akĩũragwo, o kũragwo kũrĩa kwa mũtharaba-inĩ. Na ũndũ wa ũguo Ngai nĩ amũtũgĩririe mũno, akĩmũtua rĩtwa o rĩtwa rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Nĩ ũndũ wa Jesũ kwĩnyihia agĩtũgĩrio, nĩ ũndũ wa Jesũ kwĩnyihia nĩgetha atungatĩre andũ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ tondũ Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, akĩruta mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha mũndũ wothe ũmwĩhokete ndakore no agĩe na kĩ? Na muoyo wa tene na tene. Koguo Ngai nĩ tondũ wa wendo wake mũingĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe. Na kũndũ ũcio wendo nĩ rĩathani. Twendage mũndũ ũrĩa ũngĩ, twĩciranagie wega, tũkoragwo twĩ ndungata cia andũ arĩa angĩ. We be our brothers and our sisters keeper, nĩgetha nake Ngai atũtũgĩrie. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Na kũndũ ũcio ũhoro wa gũtungatanĩra nĩ ũhoro wa kũririkana aya nĩ arĩa moĩ Ngai na manati itherũ. Aya nĩ arĩa meciragia andũ arĩa angĩ na ngoro ya wendo. Aya nĩ arĩa matoĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ithe tiguo tũina tũkoiga nĩ ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama. Niĩ aya mahana niĩ aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo. Acio menyihagia, acio metĩkĩraga gũtungatĩra andũ arĩa angĩ, acio meciragia andũ arĩa angĩ wega, acio matuĩte itua kũrũgama ithenya-inĩ rĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Hihi wĩna thĩna, wĩna hatĩka, acio nĩo Ngai aroiga aya matuĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ũhoro wa ũtungata wĩna kwĩgwatĩra. Rĩrĩa twaragia ũhoro wa kwĩgwatĩra kana ownership, toguo thimu itũ ĩrauga. Na gĩthũngũ yugaga ownership is taking the initiative to bring about positive results. It means not waiting for others to act and caring about the outcome as much as the owner may like it. It is being accountable for the results of your actions. Ũhoro wa ku-own nĩ ũhoro wa gwĩtĩkĩra nginya ũndũ wĩkĩte kana maũndũ marĩa ũngĩkorwo wĩkĩte. Wakoragwo wĩ mũndũ ũra-own kana ũregwatĩra maũndũ marĩa hihi moimanĩte na ciĩko iria wĩkĩte.
na ciĩko icio ciaku nĩcio ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩonania ũthingu, nĩcio ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩko cia kũiguanĩra tha, nĩcio ciagĩrĩirwo ũhoro wa kwenda andũ arĩa angĩ nĩgetha wĩgwatĩre maũndũ manene marĩa Ngai akũigĩire. Na ndũngĩtuĩka ndungata ya andũ arĩa angĩ ũtarĩ na qualities cia a servant. You cannot be a servant without the qualities of servanthood. Na kwa ũndũ ũcio ũhoro wa gũtuĩka ndungata nĩ ũhoro wa gũthiĩ an extra mile nĩgetha ũtungatĩre andũ arĩa angĩ ũkĩmenyaga ciĩko ciaku nĩ ironania ũrĩa Jesũ arutanire ũhoro wa gũtuĩka ndungata. Ũhonokani ũrĩa Kristo arehire warĩ wa kuoherwo mehia, warĩ ũhoro wa gũtũhe assurance ya ũthamaki wa igũrũ, warĩ ũhoro wa gũtuonia atĩ thutha wa muoyo-inĩ ũyũ nĩ twagĩrĩirwo kũririkana atĩ hĩndĩ nĩ ĩgakinya tũthiĩ twĩgwatĩre igai rĩa muoyo wa tene na tene. Na igai rĩu rĩkwĩgwatĩrwo nĩ ndungata iria cigwĩtĩkĩra kwĩnyihia na gwathĩkĩra Ngai na kũmathia ũthiũ wake na mana ti itherũ, igĩciragia mũndũ na ũrĩa ũngĩ, gwĩciragia mũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ marĩa mega, nĩgetha tũrutithie iheo iria Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ citungatĩre Ngai na tũtungatĩre andũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgamia kĩhoto auge ti mũhe kĩheo. Ithuothe nĩ tũrĩ na iheo iria Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ cia gũtungatĩra Ngai na cia gũtungatĩra andũ, na iheo icio nĩcio twagĩrĩirwo kũrutithia wĩra tũgĩtungata Ngai, tũkĩmenya gũtungata Ngai ti kũgĩa na rĩtwa inene, gũtungata andũ ti kũgĩa na ũtonga na igweta ũkamenyekaga kũndũ guothe. Gũtungatĩra Ngai na gũtungatĩra andũ arĩa angĩ nĩ ũhoro wa steward, nĩ ũhoro wa kũmenyerera na ũhoro ũcio wa kũiyũkia andũ arĩa angĩ na wendo ta ũrĩa Kristo arutanire. Na kwa ũndũ ũcio nĩ twagĩrĩire kwĩnyihia na mana ti itherũ, tũkĩmenyaga atĩ ithuĩ twombirwo nĩ Ngai ena mĩbango mĩega igũrũ ritũ, tũkĩmenyaga atĩ ithuĩ tũmbĩtwo tũrĩ amwe a kũgaya ũthamaki wa igũrũ. Na kwa ũndũ ũcio nĩ itua rĩaku we na nĩ itua rĩakwa niĩ menye maũndũ marĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka, ngocithagie Ngai nĩgetha nake Ngai athiĩ agĩkaga wega. Na kwa ũndũ ũcio ũkaririkanaga wĩ mũhe iheo iria wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrutithia wĩra, ũtungate Ngai na mana ti itherũ, ũtungate Ngai na indo ciaku, ũtungate Ngai na kĩrĩa gĩothe akũrathimĩte nakĩo, ũtungate Ngai na ũũgĩ ũcio ekĩrĩte thĩinĩ waku, ũgĩciragia andũ arĩa angĩ, tondũ ũguo nĩguo Jesũ aratũruta mũthenya wa ũmũthĩ. Na kwa ũndũ ũcio wenda gũtuĩka mũnene, tuĩka ndungata ya andũ arĩa angĩ. Wenda gũtungatĩra andũ arĩa angĩ, wĩnyihie, nĩ tondũ nawe nĩ ũgeka atĩa? Nĩ ũkambarario ũtungata wĩna kwĩgwatĩra. Na kwa ũndũ ũcio angĩkorwo nĩ ũkwenda kwĩgwatĩra maũndũ manene, tua itua rĩa mũthenya wa ũmũthĩ ya gũtuĩka ndungata ya Ngai, ndungata ĩrĩtungatagĩra Ngai ĩna ũthingu na ũhoro wa ma, ndungata ĩrĩtungatagĩra andũ arĩa angĩ ĩiyũirwo nĩ wendo, nĩ tondũ ũguo nĩguo tũrahinyĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ now we are no longer strangers. Rĩu tũtirĩ ageni hĩndĩ ĩngĩ, no nĩ tũtuĩtwo amwe a ũthamaki wa igũrũ. Na kwa ũndũ ũcio nĩ twagĩrĩirwo kũririkana atĩ ithuĩ tũtuĩtwo ndungata, tũtungate Ngai na tũtungatĩre andũ. Maũndũ mũgwanja makoniĩ ndungata. Wa mbere, ndungata nĩ ciĩnyihagia. A servant is always humble. Kĩo kĩa Ngai thĩinĩ wa Filipi 2:3 mũhari ũcio wa 8 nĩ ũhoro wa yaragia ũhoro wa kwaga selfish ambition, yaragia ũhoro wa kũgĩa na interest cia andũ arĩa angĩ, ũgĩe na interest of others, na ũgĩe meciria magwĩciria ũhoro wa na igũrũ na ũndũ wa kũiyũkia andũ arĩa angĩ. Jesũ we mwene akĩrutana rĩruta rĩmwe, na haha tũgĩthoma thĩinĩ wa Johana 13 tũrona nĩ gĩathĩ kĩa Bathaka meharagĩria na nĩ gĩakinyĩte, na Jesũ nĩoĩ hĩndĩ nĩ nginyu oime gũkũ thĩ, na tondũ nĩendete andũ we mwene arĩa marĩ gũkũ thĩ, akĩmenda o nginya kĩrĩkĩro, akĩenda kũmaruta, nĩ amenyaga atĩ oimĩte kũrĩ Ngai na no egũcoka kwĩ Ngai. Na kwa ũndũ ũcio akĩnyihia tu etĩkĩre onie andũ aya ũrĩa magĩrĩirwo gũikara na gũikarania na mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na tũrarora tũkona akĩhotora njohero gĩtambaya,
nigetha aturie athambia andu aya maguru, na ambiriria kumathambia maguru amwe ni meyuririe ciuria nyingi makirigwo hihi niki giatuma murutani atwike maundu maya, no Jesu ni tondu wa kwinyihia agithambia arutwo ake nyariri. Ndungata ni cienyihagia. Ndiye ni maita maigana hihi witikiraga kwinyihia nigetha utungatirwo hihi ni andu aria angi. Ndiye ni maita maigana winyihagia ona wina indo nyingi kana utonga munene witikire Mwathani athamake thiini wa muture waku. Hihi ni wonaga indo icio wina cio to kinyite. Hihi ni wonaga ona wina family njega uguo kana maundu manene igweta inene itura-ini ona bururi-ini ni itumaga ugie na mwitio ta ndungata. Ni ihinda riaku we ta ndungata uririkane ndungata ni cia kwinyihia, tondu aria menyihagia ni mekaga atia? Ni mambararagio. No aria meyambararagia ni mekaga atia? Ni manyihagio. Undu ucio ungi wa keri ni ati ndungata ni ciganagira. Kio kia Ngai thiini wa Timotheo wa mbere muhari wa 6 muhari ucio wa 6, 1 Timothy chapter 6 and verse number 6, kio kia Ngai kiugaga ati mundu kwiyamurira Ngai na kuiganwo ni kiria enakio niguo tonga ki uria munene. Godliness with contentment is the greatest gain. Hihi ni wiganagira na kiu Ngai akuhete kana ni uhuthiraga shortcuts cia kwiyethera maundu nigetha witheremie na wionanie? Uririkane shortcuts icio ni ire consequences. Kana wona waigira njira icio cia mikira cia kuhoya mihianano na kwanjia kwimathira utonga, andu marathie kundu kaigua hena tuindo maraheo anga wigage rungu rwo riri anga wikage atia. Hihi ni wiganagira na kiu Ngai akuhete? Uririkanage endwa kwa thiini wa Mwathani ati utonga uria mwega ni uhoro ucio wa kwiyamurira Ngai. Wiyamurire Ngai na wiganwo ni kiria Ngai akuhete. O we wambiriirie wira mwega thiini waku githitwe woka kuurikiriria, tiga kuona maundu ta marituhire muno wambie gwiciria uria ungigera tucira twa mikira, wambie gwika maundu ma nduma, hihi ukira ati ni utonga urethera. Hindi ni gukinyana no uriumburanio, hindi no irikinya na no kurimenyeka. Kindu kiria kiega iganira, ni tondu mundu kwiyamurira Ngai na kumutungatira na manatithano na kuiganwo ni kiria enakio, ucio niguo tonga uria munene. Jesu agagituruta muthenya wa umuthi, we muru wa Ngai tungatira uthingu. Niguo Timotheo wa mbere murango wa 6 muhari 11 roiga, pursue righteousness, thingata uhoro wa uthingu. Pursue godliness, thingata maundu ma Ngai. Pursue faith, yana uhoro ucio wa witikio. Ndugio kia Ngai kiugaga witikio ni kwihoka na kwirigirira maundu maria ona utarona. Pursue love, enda mundu uria ungi. Pursue endurance and gentleness, na Ngai ni guthii na mbere gwika wega. Na kundu ucio ndungata ni ciganagira na ni cieharagiria. Ndungata ni cieharagiria. Ugithoma thiini wa Johana 13 muhari ucio wa 2, Jesu agika atiri, akimenyaga ati ithe witu ni amunengerete maundu mothe eguthie kwi Ngai, agiukira akiuma metha-ini, akiiga nguo ciake iria cia iguru thi, akioya gitambaya ya kwigiria, akioha njohero. Riu erehariria nigetha atungatire andu. Ndungata ni cieharagiria. Ndungata ni cigia na ihinda ria kwivanga nigetha kaundu karia urenda gwika gatuike ga gukinyanira. Ta ndungata mwaka uyu mweru wina maundu maria uhariritie, tucieta resolutions, na no ndimuthaithe ndimwire tugie na kindu gitagwo vision board. Tugie na handu tukwandika cioneki citu, tondu ndungata ni cia guikara ciiguite na ciehariirie. Jesu agikihariria wega, akirugama akihera metha-ini uguo, akioha gitambaya njohero na akioya tauro, akihariria. Koguo ambitie kwiharirio mbere undu uria arenda gwika. Na kundu icio ithue ta ndungata, undu ucio wi wa gatatu ni twiharagirie. Wa mbere guthie mbere ya Ngai na mahoya na kwinyihia ona kwihinga na kumathio thio wa Ngai, nigetha tumenye uria Ngai arenda iguru ria miturire itu. Tugie na ihinda ria kwihariria nginya na guthoma kiugo kia Ngai, nigetha tukaigua uria Ngai arenda thiini wa miturire itu. We ta ndungata ri, ni wiharagiria gwika maundu maria mega.
we ta ndungata rĩ nĩ wĩharagĩria ona gũteithia na kũrathima andũ arĩa angĩ tondũ twaigua arĩa makundanagia tũmaĩ onao nĩ mageka atĩa nĩ ũharagĩria kĩheo kĩrĩa ũroka kũhe mwathani rĩrĩa ũroka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ wĩharagĩria wega ta ndungata nĩgetha ũke wĩke maũndũ marĩa Ngai agwathĩte Jesũ akĩharĩrĩria agĩũkĩra akiuma metha-inĩ akĩiga nguo ciake thĩ iria cia igũrũ akĩoya gĩtambaya gĩake akĩoha njohero agĩcoka akĩoya maĩ agĩkĩra mbakũri akĩambĩrĩria gũthambia arutwo nyarĩrĩ akĩmagiragia na gĩtambaya kĩu eyohete ũhoro ũcio nĩ ũratũruta ũndũ mũnene mũno kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo set aside ũteithie mũndũ ũcio wĩna thĩna wĩharĩrie kũririkana andũ acio angĩ na ũmateithie niĩ ndanateithio nĩ andũ aingĩ onawe wĩna ũira wa ũrĩa wanateithio na kwa ũndũ ũcio ta ndungata ikaraga wĩharĩirie gwĩka wega o toguo Jesũ ekire tũteithie andũ arĩa angĩ mamenye gwĩthambia nyarĩrĩ nĩ ũhoro ũcio wa kwĩnyihia ũndũ ũcio ũngĩ wa kana nĩ atĩ ndungata nĩ ciĩyũmagĩrĩria a servant perseveres na kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa Timotheo wa mbere mũrango ũcio wa 3 mũhari wa 12 atĩ tũrũe mbara njega ya wĩtĩkio nĩgetha twĩgwatĩre maũndũ marĩa manene Ngai atwĩtĩire rĩrĩa akaguũranĩrio mbere ya aira aingĩ anene take hold of the eternal life to which you were called when you made your good confession in the presence of many witnesses hihi wĩ maũira marĩa warutire rĩrĩa wetĩkĩraga mwathani ta mũhonokia wa ngoro yaku ona wanaruta ũira wa ũrĩa Ngai anagwĩkĩra agakũruta hatĩka-inĩ nyingĩ mũno no hihi kwanakinya hĩndĩ ũkariganĩrwo na ũgateretha hihi ũkaga kwĩyũmĩrĩria na ũkaga gũtorania nĩ tondũ nĩguo oka makũmbĩ magĩũka mũiyũro wa maĩ wa kwenyenya no ndoka gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ ndungata nĩ cia kwĩhoka Ngai na kũmwĩrĩgĩrĩra ndungata nĩ cia gũpacifia nĩ cia kwĩyũmĩrĩria na kũhũrana na maũndũ na wĩtĩkio na mahoya nake Ngai akeyonania na kĩo kĩa Ngai gĩkauga thĩinĩ wa Luka 12 tuikare twĩyohete wega nĩgetha we be dressed ready for action na matawa maitũ magĩakanaga tuikare matawa maitũ meyoni tuinaga tũkoiga watiai matawa manyu tondũ nduma nĩ gũka nduma nene kũndũ guothe tawa nĩ magwatio watiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ikaraga wĩiguĩte na tawa waku wĩyoni ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ndungata nĩ itungataga kũrĩa irendekana a servant serves where needed kĩo kĩa Ngai thĩinĩ wa Efeso 2 mũhari wa 10 kiugaga atĩ ithuĩ twĩ wĩra wa moko ma Ngai tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩgetha tũrutage wĩra ũrĩa Ngai aharĩririe thĩinĩ witũ o mbere twĩkage for we are God's workmanship created in Christ Jesus to do the good works which God prepared in advance for us to do uririkane we wĩra wa moko ma Ngai na kwĩ wĩra mwega Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ waku na nowe ũgoka kũũrĩkĩrĩria ndũkae kũrwo nĩ hinya tungata rĩu wĩna hinya tondũ wĩtĩtwo nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩkũ ta rĩrĩ kũu kwĩna mathĩna wĩtĩtwo nĩgetha we ũhande wega wa Ngai kũu kũritũ wĩ hau na wĩtĩtwo nĩ Ngai nĩgetha ũheane solutions kana ũrehe ũteithie andũ mamenye ũhoro wa Kristo Jesũ ũteithie andũ kũmenya ũhoro wa muoyo wa tene na tene we ta ndungata onanagia na ciĩko ciaku nĩgetha ũrĩa ũraria na kanua gaku igatwaranaga na ũrĩa ũreka atĩa you walk the talk ta ndungata so serve where you are needed na ndũkae kũringa wĩra wa Ngai itherũ tua itua rĩu na ndũgacoke na thutha tiga kũrora irĩma gũciarĩa twarĩ haha January Sunday ya mbere teno tondũ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Isaiah 45 gĩtũririkania atĩ Ngai nĩ egũthiĩ mbere itũ na nĩ egũtũharaganĩria kĩ tũthũngũri tuothe he will level the mountains for us and he will go before us ona rĩu noguo mwathani aratwĩra tũtungate tondũ ihinda ritũ nĩ rĩrĩa gũtungata na nĩ egũtũthiĩ mbere
na nĩ egũtũhingũrĩra mĩrango nginya ĩyo ya icango nĩ egũtũtuangĩra, na kwa ũndũ ũcio tũtungate rĩu twĩho twĩna mwĩrĩ wĩna hinya twĩhokete Ngai, na tũtungate nĩ tondũ nĩ tũkwĩgwatĩra. Wona twatungata nĩ tũkwĩgwatĩra, koguo ĩtĩkĩra gũtungata wĩgwatĩre maũndũ manene marĩa Ngai akũigĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ndungata ĩtungataga ta ũrĩa Ngai amĩrĩte, na kwa ũndũ ũcio nĩ wega ũririkane Jeremia erirwo atĩ nĩ ngũĩ, nĩ ndakwĩywo na ũtanombwo nda ya maitũ wanyu, I chose you, I appointed you. Ũririkane Ngai akũdirectĩte na akamenya nĩ akũmbĩte wĩna itũmi itiganĩte, na ndũkoige ndũrĩ na kĩheo kana ũhoti. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgamia kiugo kana auge ndangĩhota. Ithuothe nĩ twagĩrĩirwo kũmenya tũmbĩtwo na iheo itiganĩte, ona aciari aitũ arĩa tũciaranĩirwo nao, ona arĩa tuonaga marĩa akũrũ mũno na marĩa anini mũno. Na nĩ muona wĩra wa mwanake ta ũcio wĩ form 3 atuonia na mbica njega mũno ũrĩa ararutithia kĩheo kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake. Nĩ wagũ expect kũigua nĩ mũndũ wĩ college na ndaigue form 3. Congratulations mwanake ũcio ũgwĩtwo Charles, congratulations, na Ngai egũtwara kũndũ kũnene nĩ tondũ Ngai nĩ aramũharĩria maũndũ mega. Na kwa ũndũ ũcio ndungata teyo ĩreka ũrĩa Ngai amĩteithĩtie gwĩka. So a servant serves as God directs him. Koguo Ngai akũdirect ũndũ fulani, ĩtĩkĩra gũtungata na ngoro ĩmwe. Know your divine duty. Menya ũndũ ũrĩa Ngai agwĩtĩire. Know your divine assignment. Menya wĩra waku thĩinĩ wa wĩra wa Ngai. Okorwo no ũhote kũina kwaya, ina kwaya. Wakorwo no ũhote kũina wega thĩinĩ wa Mothers Union, ina, nĩ tondũ ihinda rĩ Ngai nĩ akũhete. Na tondũ Ngai nĩ akũdirectĩte nĩ agagĩkũria, ndagĩkũhe wĩra fulani ndwakĩrutire, hihi ũgagĩcokia uge atĩa. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ndungata nĩ cikoragwo cigĩtanya no irĩ nyarirwo. So a servant expects to serve. Nĩ tondũ na rĩrĩa Jesu eharagĩria ũhoro-inĩ ũyũ, nĩ tũkuona nginya nĩ harĩ Judasi ũrĩa waharagĩria gwĩka atĩa, kũmũkunyanĩra. Ona enyihagia ũguo wothe amonie servanthood, ũyũ nake eciragia ũrĩa ekũmũnyitithia nĩgetha athiĩ oragwo, hihi akĩhingagia ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte. No gatagatĩ-inĩ ga gwĩka wega kũrĩ o angĩ marĩgwĩciragia ũru. Jesu we mwena ũyũ akĩharĩria thambia arutwo ake magũrũ nĩgetha amonie ũhoro wa kwĩnyihia. Ũyũ nake Judasi haha agĩbanga strategy ya ũrĩa Jesu egũka amũkunyanĩre nĩgetha oke anyitwo athiĩ aherithio. Ndonaga gĩko kĩrĩa gĩekagwo nĩ Mwathani. Na kũndũ ũcio ta ndungata andũ no mage gũgũkenerera, na ndũgeterere andũ othe makwĩre hey, thank you, you've done it well. Aingĩ ona makena rĩrĩa maũndũ maku mareka atĩ marathũka, no ndungata iria ciokete na Ngai na manati itherũ citiũragwo nĩ hinya. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ndungata citiconokaga. Tũinaga tũkoiga atĩrĩ, ndihota gũconoka rĩu wa Jesu nĩ ngwenda makũmumbũra arĩ haku. Kũndũ ũguo ndungata citiconokaga. Tiga gũconoka kumbũra Kristo mbere ya andũ, tiga gũconoka gwĩka wega, tondũ ihinda rĩa gwĩka wega nĩ ũkarĩhwo nĩ tondũ wa wega ũrĩa ũtũire wĩkaga atĩa, wĩkaga. Na kũndũ ũcio, do your best to present yourself to God as an approved worker who has no need to be ashamed, rightly handling the word of truth. Ĩyo nĩ 2 Timothy 2:15. Ithuĩ ta ndungata tũtigaconoke gwĩka wega na gũtungata Ngai. Ngĩrĩkia nĩgetha tume haha ũhoro-inĩ ũyũ, Christ-like servants makoragwo mahana atĩa, kana ndungata icio ihana Mwathani ikoragwo ihana atĩa. Ũgĩthoma John ĩyo yothe 13 ũthiĩ nginya mũhari ũcio wa 17, verse ya mbere na ya kerĩ yugaga atĩ ndungata iria cihanaine na Kristo nĩ itongoragio nĩ wendo. Na hihi ndiũĩ kana hihi twĩna wendo na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Jesu we mwene ona abangagĩrwo gũkunyanĩrwo na oragwo, we athire na mbere kuonania wendo, athire na mbere kuheana unconditional and unselfish love. It was not the worthiness or the merits of the disciples. Ti atĩ Jesu nĩ kuona onire marĩega mũno ameke ũguo, no expressaga kĩndũ gĩtagwo grace. He was not expressing gratitude. Ti ngatho amacokagĩria,
no amonagia wega wa Ngai. Na kwa ũndũ ũcio amonagia na ũndũ wa wendo, love made him serve his disciples. Hihi ndiũĩ kana we wendo nĩ ũgũtongoragia ũtungatĩre andũ arĩa angĩ. Ũtongoragio nĩ kĩ rĩrĩa ũratungata andũ arĩa angĩ? Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa mahanaine na ũtungata wa Kristo, they possess a security that allows them to serve others. Ĩyo nĩ verse 3 ya John chapter 13. Jesu akĩmenya arĩ ũ, atĩ arĩ mũrũ wa Ngai, no kĩte ena ũngai thĩinĩ wake. Ona arĩ mũndũ mũnene akĩonania kwĩnyihia. He didn't have to prove anything. In fact, he had nothing to prove, nothing to lose, and nothing to hide. Ti atĩ hihi he kĩndũ aruzaga nĩ ũndũ wa gũtungata kana kũmathambia magũrũ. Na andũ arĩa makoragwo me insecure mehithaga tũtaitũ-inĩ fulani. Mũndũ akĩhithaga taitũ-inĩ fulani, gataitũ-inĩ fulani. No andũ arĩa mehokete Ngai, ta Jesu we mwene, the secure are into towels. Acio nĩo makoragwo horo-inĩ wa tũtambaya tũu twa gũtungatĩra andũ arĩa angĩ. Jesu security yake yarĩyo, akĩigua atĩ nĩngwenda gwĩka wega, ndungatĩre andũ aya nĩgetha ũndũ ũyũ ũtũre wonagwo na ũgatuĩka ũteithio kũrĩ andũ arĩa angĩ. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ ndungata iria ihana Mwathani, they initiate servant leadership. Ĩyo nĩ verse 4 to 5. Jesu ndetereire mũndũ amũclarifyre protocol, atĩ twambĩrĩria haha tũkwambia na mahoya, tondũ rĩu magĩikarĩte harĩa gĩathĩ-inĩ gĩa Bathaka. Ndetereire kũhoithio, no we mwenyewe augire he didn't wait for someone to clarify protocol. Amwĩre tũkuma haha hi Petero kana ũrĩa ũngĩ warĩ hau Johana akĩmwĩre thutha wa tũgwĩka ũũ, no onire hena need, hena bata, na agĩciria gũcemania na bata ũcio wa kuonia andũ acio ũhoro wa kwĩnyihia. Hatirĩ mũndũ ũngĩ we volunteer athambia andũ magũrũ, no Jesu we mwene akĩruta na rĩruta rĩmwe agĩthambia andũ magũrũ. Hihi we ndiũĩ kana nĩ wetagĩrĩra situation kana ũgeterera ũgĩtwo harĩa nĩgetha ũtungate. Wagĩrĩirwo kũgĩa na servant leadership, ũkamenya ũhoro ũcio wa kwĩnyihia, ũcio noguo ũrĩtũma wambarario. Foot washing will never be vague. It will be done by leaders who are willing to pioneer an act of humility and sacrifice. Koguo ũhoro ũcio wa servant leadership wonanagia ũhoro wa kwĩnyihia na ũhoro wa gwĩ sacrifice kana kwĩheana nĩ tondũ wa andũ arĩa angĩ. Ũndũ wa kana nĩ atĩ andũ arĩa mena Christ-like servanthood, they receive servant ministry. Ũngĩthoma rĩu John 13:6 to 7, atĩ ngoro ya ndungata ndĩkoragwo na mwĩtĩo. Ngoro ya ndungata ĩkoragwo na ũhoro ũcio wa kwĩheana. Petero arĩ na ihinda iritũ rĩa kwĩra Jesu, erwo nĩ egũthambio magũrũ. Ũngĩthoma agĩkinya he Simon Peter nake akĩmwĩra, Mwathani, ũkuga ũthambie nyarĩrĩ we? Na ciũria icio nĩcio ngwenda twĩũrie mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩ haha ngĩkwĩra wamũkĩre Mwathani Jesu ta mũhonokia wa ngoro yaku, ũranjũria hihi rĩrĩ nĩ ihinda rĩakwa rĩa kwamũkĩra Mwathani? Petero akĩũria Mwathani, ũkuga ũthambie nyarĩrĩ we? Amũrorire ũguo akĩũria, rĩu mũndũ ũyũ eciria atĩa atũthambie magũrũ twĩna rũkũngũ rũrũ ruothe? Hihi magũrũ mao makĩnunga tondũ nĩ magĩthiĩte mũno, kana marĩ na rũkũngũ rũingĩ? Jesu agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ ũrĩa ngwĩka we ndũĩ rĩu, no nĩ ũrĩmenya thutha. Petero akĩmwĩra atĩrĩ, ndũrĩ hingo ũgathambia nyarĩrĩ ciakwa ore. Nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ, ndaga gũgũthambia-rĩ, tũtirĩ ngwatanĩro nawe. Mwathani Ngai ithe witũ arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ Jesu haha agĩkwĩra nĩ arenda gũgũthambia nyarĩrĩ. Nawe wĩ haha ũroiga ti rĩu ndũgũthambia. No kiugo kĩrĩa kĩho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, warega gũthambie nyarĩrĩ, tũtirĩ ngwatanĩro nake. Warega Jesu akũhonokie, mũrĩ ngwatanĩro? Aca, mũtirĩ ngwatanĩro na Jesu. A Christ-like servant nĩ mũndũ ũcio wĩnyihagia nĩgetha atungatĩrwo nĩ Ngai, nĩgetha Ngai amwĩke wega. Enyihie, tiga kwĩyambararia, tiga kuona wĩ mũthomu mũno, tiga kuona wĩ na ũtonga mũnene mũno. Hihi ndũkwenda kũingĩria Mwathani programu-inĩ ciaku cia mwaka ũyũ wa 2023. Ndoka gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ, angĩkorwo nĩ ũraigĩte Mwathani na hau ceiling-inĩ kana thutha wa curtain, kana wĩkĩraga Mwathani rĩrĩa ũroimagara, no ũtukũ wĩhumbĩte maũndũ mangĩ. It's a high time ũririkane, waga gũthambio nyarĩrĩ, ũtigane na mehia, ndũrĩ ngwatanĩro na Mwathani. Igai rĩa muoyo wa tene na tene ndũkarĩona, no arĩa megwĩtĩkĩra gũthambio nyarĩrĩ nĩ Mwathani
acio nĩo makegaĩra ũthamaki wa muoyo wa tene na tene. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ andũ arĩa mena servant leadership kana ũtungata wĩna kwĩgwatĩra, they want nothing to hinder their relationship with God. Petro agĩgĩũkĩra nĩ ageretie kwĩra Mwathani ndũgũgĩthambia magũrũ, makĩgĩanaga conversation akĩhana ta egũkararia, no agĩkĩona angĩkorwo Jesũ nĩ anjĩra thambie magũrũ rĩ, rĩu ona mwĩrĩ ũgũgĩthambia nginya mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Na kũndũ ũcio akĩigua tu nĩ egwĩtĩkĩra Mwathani akĩmũtungatĩre, o ũguo akiuga nĩ egũkĩmũthambia magũrũ, akĩmũthambie mwĩrĩ wothe. Nake Jesũ, Simon Petro akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, no gĩthambie no tonyarĩrĩ cika, thambia moko onamo ona mũtwe. Nake Jesũ akĩmwĩra, ũrĩa wĩthambĩtie mwĩrĩ wothe ndarĩ na bata acoke gwĩthamba hangĩ tiga onyarĩrĩ, nĩ mũtheru guothe biũ. Na inyuĩ mũrĩ atheru no ti inyuothe, amu nĩoĩ arĩ atĩ ũrĩa ũkũmũkunyanĩra, nĩkĩo oigire mũtirĩ atheru inyuothe. Na kũndũ ũcio Petro agĩgĩtĩkĩra gũthambio nĩ Jesũ. Akĩrĩkia kũmathambia nyarĩrĩ, akĩhumba nguo ciake, agĩcoka agĩikara metha-inĩ, akĩmoria atĩrĩ, nĩ mwamenya ũguo ndĩmwĩkĩte? Jesũ rĩu akĩenda gũkĩmoria, nĩ ndarĩkia gũkĩmũthambia nyarĩrĩ, nĩ mwamenya nĩ atĩa ngwĩkaga? Nake Jesũ agĩthiĩ na mbere akĩmera atĩrĩrĩ, mũnjĩtaga mũrutani na mũkanjĩta Mwathani, na nĩ wega mũkiuga ũguo, amu nĩguo ndĩ. Na rĩrĩ, niĩ Mwathani, niĩ mũrutani, ndagĩkorwo thambĩtie nyarĩrĩ cianyu-rĩ, nĩ mwagĩrĩirwo na inyuĩ mũthambanagie nyarĩrĩ inyuĩ ene, amu nĩ kũmuonereria ndamuonereria, nĩgetha na inyuĩ mwĩkage ũguo ndĩmwĩkĩte. Jesũ akĩonanĩrĩria ũhoro wa kũnyiha na gũtungatĩra andũ arĩa angĩ, atĩ niĩ nĩ ndamũthambia nyarĩrĩ, na kũndũ ũcio na inyuĩ mũthambagie andũ arĩa angĩ nyarĩrĩ. Rekei tũrũgame. Ndiũĩ kana nĩ ũrwagĩa na ihinda rĩa gũthambia andũ arĩa angĩ nyarĩrĩ na njĩra itiganĩte, ona gũteithĩrĩria hihi mũndũ ũngĩkorwo ena moritũ. Jesũ arĩkĩrĩirie na kuga acio mathambanagia nyarĩrĩ, they live a blessed life. Jesũ akĩmaririkania ũhoro wa gwathĩka, lifestyle ya gwathĩka, na lifestyle ya kuonania the greatest blessing that follows arĩa mathambanagia nyarĩrĩ. The return comes in the form of God's blessings. Koguo nĩ ũkwĩgwatĩra irathimo wona watuĩka mũndũ ũgũtungatĩra Ngai. Ũtungata wĩna kwĩgwatĩra. Tungata Ngai wĩgwatĩre irathimo. Ĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtie, tungatagĩra Ngai na mana ti therũ, na nĩ ũrĩgwatagĩra irathimo. Ngũtherio ngoro nĩkĩ, no thakame yaku Jesũ, nĩ thakame yaku Jesũ, ni Jesũ Kristo, thakame yaku noyo egũthambia niĩ na thakame yaku Jesũ. Twakũgatha Mwathani nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Thengiũ nĩ tondũ nĩ watũruta ũhoro mũnene, ũgĩthambia arutwo aku magũrũ nyarĩrĩ, nĩgetha Mwathani mekage ũguo kaingĩ kĩmaririkanagia onao mathambanagie nyarĩrĩ, ũkĩonania kwĩnyihia na rwendo rũnene. Ũroteithia ngoro citũ Mwathani, twĩciragie mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũthambanagie nyarĩrĩ na ũndũ wa wendo, tũthambanagie nyarĩrĩ na ũndũ wa gũteithania Mwathani arĩa hatĩrĩrĩku, na igũrũ rĩa maũndũ mothe watũririkania nĩ tũkwĩgwatĩra irathimo. Twandĩkĩre mweri wa February nĩ witũ wa gũtheremio nĩwe, nĩ mweri witũ Mwathani wa gũtuĩka ndungata Mwathani kũrĩ wĩra waku na kũrĩ andũ arĩa angĩ, nĩ mweri witũ Mwathani wa kwĩgwatĩra maũndũ manene marĩa ũtũigĩire. Tuoe moko-inĩ maku Ngai ũtũrathime, nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũigua tha. Twakĩiga moko-inĩ maku, wĩtĩkĩre kũririkana ũmwe witũ na mabataro maitũ, mathĩna marĩa twĩnamo na moritũ ma mĩtũrĩre Mwathani mothe twamaiga mũtharaba-inĩ wa Kristo, nĩ tondũ hau nĩho mwĩhoko witũ. Twakĩrekereria harĩwe, wĩtĩkĩre gũtwĩka wega na gũtũrathima nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ.
rĩrĩa ũkũrĩra no kagirĩka nĩ mehia maku, tarĩ ũrakinya mũtharaba-inĩ ndũkahurũka, haha nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ, hena gĩkeno thutha wa thĩna. Arĩa mekũhota kũrũgama na no aciari ta tũgĩkĩhe gĩtĩo makĩikare thĩ, aya angĩ tũrũgamei twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa iheo ici. Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ watũrĩithia na kiugo gĩaku, ũhoro wa kwĩharagĩria gũikaraga na ũtungata wa gũgũtungata na gũtungataga wĩra waku. Nĩ twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ ũguo Jesũ watuonirie gũthambia arutwo aku magũrũ na ũkĩmera mathiĩ mekage arĩa angĩ ũguo, na ithuĩ rĩrĩa tũgũtungata na twatungatwo tũgathiaga gũtungatĩra arĩa angĩ. Nĩ twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũhete hinya na ũgatũkinyia haha. Ithe witũ nĩwe ithuĩ tũrĩ o wĩra wa moko maku. Mĩhothi ĩno Ngai ithe witũ tũheanire nĩwe ũtũhete, na tũgũcokagĩria na ngatho Ngai ithe witũ, tũgĩkũhoyaga ũtũhe nyingĩ cia kũhingagia mabataro maitũ. Rathima moko marĩa mothe matambũrũkire, ona arĩa ithe witũ gĩkũhe mĩhothi ya kwĩyendera na icunjĩ cia 10. O ũndũ ũmwe Ngai ithe witũ, ona ũhoro twaiguithanĩrie kanitha wa St. Mark's Mukui, nĩ tondũ wa gũtũrathima kanitha ũyũ ũkona kĩa kũrĩa Mũcatha. Ihiga rĩrĩ tũrarehe Ngai ndũkanareke twage nginya rĩrĩa mwaka ũcio ũkarĩka Mwathani. Ũcirathime na ũtũrathime o mũndũ nĩgetha tuone nyingĩ Jehova mũtũra muoyo cia kũrehaga nyũmba-inĩ yaku na kũhingagia mabataro maku, na nĩgetha rĩrĩa ithe witũ tũkwĩranĩra ũhoro wa ũthamaki waku, riri waku wakorwo igũrũ ritũ, tondũ nĩ ũrathimaga andũ aku na nĩ ũrathimaga moko marĩa maheanaga. Ithe witũ gĩtũhe hĩndĩ ĩno tũbatarĩte nĩ tondũ wa hinya waku. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũikare ithe hanini tũtanarĩkia mahoya ma kũrĩkia. Tũkĩoya mweke ũyũ tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, na tondũ wĩra wa Ngai no ũgĩthiĩ na mbere na ũtungata wake no ũgĩthiĩ na mbere. Tũtigĩtigĩtie maũndũ maingĩ, ũndũ he kĩmenyithia kĩmwe ũrĩa kwa wa Karongo akĩanĩrĩra matangatho kĩriganĩire, na nĩ gĩkĩ tu: atumia othe nĩ mũkũrio muone ciarĩndĩ nĩ tondũ wa mũrĩngĩti wa mũhiki. Ngwĩciria gĩgũtigarĩte ũguo, nĩ mwanyita ũguo, githĩ itiguo? Mũhiki akĩrĩ njuma haha, mũke rĩu tũgĩkenanĩre haha rĩu mũrĩngĩ mũkĩmenye ũguo. Atumia mũkĩone ciarĩndĩ nĩ tondũ wa mũrĩngĩti ũcio. Ciarĩndĩ wakinya nĩ egũkwĩra nĩ ũrĩkũ. No ũcio ũngĩ tũgĩtigĩtie, area dini witũ tũtirĩ nake, akĩrĩ o ũtungata-inĩ parish ya Kĩrienye. Nĩ akoretwo agĩthiĩ mũno, amwe nĩ moyo na Sunday ndakundire tũyarĩkia service agĩthire kũu, tondũ mũtungatĩri wa kũu mwĩrĩ nĩ ũkoretwo ũtekũmũtwarithia wega, ndakoretwo akĩhota gũka. Rĩu mũtungatĩri witũ nĩkĩo etagwo area dini, Kĩrienye nĩ area yake. Rĩu nĩkĩo akĩrĩ kũu ũmũthĩ, rĩu aratungata gũkũ na gũkũ. Rĩu na maũndũ no megũkĩa andũ magĩthiĩ wega. Twĩ mwaka-inĩ wa synod, synod nĩ gũthio na ihenya, na no nginyagia synod ĩgĩthio maũndũ makĩrũngare. Hakorwo nĩ ithurano igĩthiĩ wega, agĩthurithanie kũu na gũkũ. Nĩ tũgatangathĩirwo kiumia nĩkuo kwĩna ithurano cia kanitha, na no cirathiĩ na mbere gũkũ. Sunday nĩ twathuranire kwaya ya Gĩthũngũ,
na rucini ruru ni tuthuanire akore Sunday school riu koguo na ndiramenya kwaya Gikuyu ni muguthurana nigetha area dini onake akihuthirwo ni wira na kama koguo haria turikaniire riu ni thai irorete thaa 7:30 uhoro ucio no urike thaa 8 na no turamenya turi no tungata ungi kuria gwa Kezia ni atutigite Masaka twina Masakaya na iguru ria maundu mothe rucio niguo aria maraingiria form 1 tani umwe ndikuo na mwamenya maretirwo kuraihu na no tuguthie riu mukireke o mundu mathie anyitirire hake tutigake kurira nacio mararira na nikio ndirauga turute wira wa Ngai riu twiho na twina hinya tondu Kezio na ngera ndangigika atia turamuheaga giathi ni tondu wa miaka riu mwathani arakimuoya koguo tukireke tukirute wira ucio kama ni murikanira haria tugucamania kwaya taguo mutikirugame tukihoe mahoya ma kuma ila damu yake Yesu sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha ke Yesu nasimama ndiye mwamba ni salama mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Ndoka haha na nigetha theratherie handu o hanini tuhe githurano. Umuthi githurano ni cia ikundi kama ni meguthurana na ni meguthuranira kuria kanitha ria nguru twaima haha no gutonya megutonya kuo. Na kuo muthenya wa Juma bishop ni agoka guku ni undu wa uhiki. Ithurano cia kanitha ni cia mweri 12. Ithe tiguo mweri 19. Mweri 12 ni ithabu tugathomerwo. Naguo mweri 19 niguo tukagea na ithurano cia kanitha. Ni hatuika kiria ake asantini murathimo. Thengio ni hau twakirungwo rekei tuhoe. Ithe witu mwene hinya wothe ni tukwinyihia muno twigucokeria ngatho ni tondu wa gutuhe hinya Ngai. Ithe witu tukorwo twi thiini wa nyumba ino itanitio na ritwa riaku kuma riria tuingirire Ngai ni tukugocete na nyimbo tugakuhoya mahoya matiganite ona mundu akahoya mahoya make mathiri wiki mwathani. Ithe witu ona uria ithe o mundu na kigo giaku uria gioka mwathani na maundu maria mothe tweka thiini wa nyumba ino tweka na uhoti waku Ngai uria tweka ta uria kwagirire ngumo na gociro gucokerera uria tutaneka uria kwagirire Ngai twahoya kurekerwo niwe Ngai mutura muoyo. Ithe witu ona tondu wa motungata macio mangi makiri ithe witu mbere itu kama githurana ithe witu undu mwe na kwaya na department icio ingi mwathani mwega. Ithe witu twaiga moko-ini maku Ngai tugithie na mbere gutungata wira waku toguo Jesu atwirire thiei mugatungate na mutungatagia ciangi gitue moko-ini maku Ngai. Ona matungata maria mangi me thutha uyu ithe witu na kana ciungano tungithie thutha uyu mwathani tutongorio niwe mwathani mwega na mutugi na nikio twenyihia muno twigucokeria ngatho. Ithe witu no tuhe kiumia kiega aria magithie cukuru muthe wa rucio ugatutongoria aria angi na magithie mihango ya mawira matuthiaga muthenya. Ithe witu tuheo hinya niwe Ngai no tutongorie gituhe ithe witu ikare ta wendi waku no ria Ngai mithiire yaku wendaga tuthie nayo tuko tugithie nayo Jehova ya gukinyagiria andu aria angi meriragiria wira waku na nikio twahogo twitikite thiini wa ritwa riaku na ria Mũrungu Jesu Kristo mwathani witu. Na riu wega
kwaya tuhei rwimbo ruria tugukiuma naruo tukiuma service.